Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tafarira eno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai ni ndakugeithia muno na ni ndakunyita ugeni thiini wa tafarira eno itu twendete muno ya mumbire wa mwanya. Na we are back na nitusokete na wathi mweru. Karibu sana. Ritwa riakwa njitagwo Councillor Jane na ngakenera Ngai ni gukorwo ndi haha na ngacokia ngatho kuri management ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Our bishop Ngai akurathime muno. Thank you for this platform na nigetha tuhote kwariria andu kuhitukira miturire ya andu matiganite. Thengio ni kunyitanira na ithwe hwaini wa umuthi nigetha tukorwo tugithoma maundu maingi kana tukiaraniria maundu maingi. Mugeni witu ni agutuhe rugano rwake, thafari yake na turikoragwo tukirora andu aria betwo na mumbire different kana aria mena ciana. Kugo mugeni wakwa wa muthi ena mwana born differently kana obetwo na mumbire wa mwanya niwe tukorwo tukiaraniria nake umuthi. Na ni turikoragwo twina aria betwo different kana mumbire wa mwanya. Kugo ni ndakunyita ugeni. Ngai akurathime ugitwirorera. Ugienda for counseling ngoragwo kuria National Bank South Podium. My number is 0720 07 9764. For counseling you can talk to us na nigukuhe more details. Karibu sana. Mugeni wakwa? Yes. Uhoro waku? Nuru. Karibu. Asante sana. Rora kamera iria ugeithia eroreri. Andu a kanitha na aria maratona ni kumugeithia muriega. Ni hama ritwa njitagwo Catherine Wanjiru
reke njuge mbere ndĩ mũhonoku Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa reke njuge nĩ ngoretwo ngĩhĩtũkĩra tũmaritũ niĩ ndaciarĩirwo itũũra rĩa Embu County Embu County endelea nĩ ngoretwo ngĩhĩtũkĩra tũmaũndũ no kũhĩtũkĩra gũkirĩrĩria na kũhoya Ngai ũkĩra Ngai aruta Ngai athiĩ na mbere reke njuge nĩ ngoretwo na mwana before tukinye hau ha mwana Catherine waciarirwo itũũra rĩrĩkũ na wathomire cukuru ĩrĩkũ turenda kwamba kũmenya rũgano rwaku nigetha tuthie rũgano rwa mwana okay ni ndaciarirwo Embu County handũ hetagwo Riandũ Riandũ nĩ sub location Riandũ sub location ngĩthomera primary etagwo Kanyua Mbora ngĩrĩkia class 8 ngĩcoka ngĩthiĩ secondary thukuru ĩtagwo Riandũ secondary ngĩthoma na gĩkinyia form 4 kumana na hau form 4 no kũrĩa mũciĩ witũ gũtiarĩ na mbeca cia gũthiĩ na mbere rĩu hau nĩ wĩhangia we mwenyewe kumana hau niĩ before tukinye ha kwĩhangia mũciaranĩirwo mũrĩ ciana cigana twĩ ciana 4 twĩ airĩtu 3 na my brother ũmwe nĩwe kĩhinga nda airĩtu 3 na mwanake ũmwe witũ nĩ niĩ first born rĩu kumana na hau niĩ ndarĩkia thukuru rĩ aciari aku meho mami na baba marĩ oho no nĩ wakulima nĩ andũ makũrĩma kũrĩa mĩciĩ gwitũ nĩ kũrĩmĩra mũrĩmaga kĩ kũu gĩcagi kũu no mbembe na mboco na nĩ ũkũnyongerera ka volume hanini gwitũ nĩ tũrĩmaga mbembe na mboco na gwitũ nĩ kwa mĩra though gwitũ gũtirĩ mĩra tondũ ĩrĩa yarĩ kuo rĩ baba nĩ atinangirie akiuga ndekwenda kũhanda mĩra kiuga gwitũ nĩ mũndũ wa tũharore akiuga ndekwenda mĩra mũndũ ehagia na make rĩu kumana hau ngĩona ũrĩa mami na baba maraikara tarĩ gũikanĩria moko ũguo gũikara kĩwe na niĩ ikara kĩniĩ niĩ ngĩona haha ndikũhota my sister arĩ o thutha nĩ arathoma ũcio ũngĩ wa gatatũ ndakinyĩrĩte kiuga we ndĩkwenda no my brother warĩkirie secondary nĩ ngiumana na taũni njanja kũhang'a hĩndĩ ĩyo kũhang'a wĩ Embu kana nĩ ũka Nairobi ndahang'ire ndĩrĩ o Embu wambia wĩra ũrĩkũ njĩra wa tũhoteri wĩra wa tũhoteri gũtiakĩrabu kũrĩa ũretha wĩra wa hoteri rĩ ũranjugĩrwo wethe marũa ici cia gũthecwo cindano nĩgetha oneo wĩra hĩndĩ ĩyo karĩ mwaka ũrĩkũ ũyũ 2013 na kũu niĩ ngĩng'ang'ana ngĩetha tũhoteri tũnini nĩtuo ndarutaga wĩra ũgakorwo ndũrarĩ ho wega ũkĩũmĩrĩrio na mathĩna ngĩamba ngĩrwara after kũrwara gĩakĩndeithia ngĩra mami akĩhota kũndeithia warwarĩte kũ ndarwarĩte ndĩ thĩna wa gĩthũri arabu nĩ ndarĩagwo nĩ still ndĩ o thĩna nginya wa nda ndĩ thukuru ndathĩnagio mũno nĩ gĩthũri na nda no ndathiĩ kũra nderagwo ndĩrenda kũnyitwo nĩ asthma arabu he hĩndĩ hinganaga agakorwo nĩ ndĩretha mĩhehu ĩkaga ngagiginyana na mathĩna makwa ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩkĩhona o ngĩhoya Ngai wakwa hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũraiga ũhoro wa Ngai waku wĩ mũhonoku ndiarĩ mũhonoku ndwarĩ mũhonoku no nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai no njũĩ kũrĩ Ngai thank you ithe na mbere ona kũhoya tũrĩ ndamenya kĩndũ kĩmwe niĩ ndĩkĩheo ndĩ no ũndũ ũcio njĩra Ngai nĩ wega ngiuga atĩ nĩ kujifuna no niĩ nĩ ndĩkĩheo ya kuona spiritually no ũndũ ũcio nĩ ũndeithia tondũ hangĩũka ũndũ ũrenda kũnia takirĩ Ngai wakwa no anyonie kũhĩtũkĩra kĩroto kana ngona spiritually kĩhoya no ngĩra Ngai nĩ wega rĩu ngĩthiĩ na mbere na ngĩhona ngĩetha kawĩra hĩndĩ ĩyo ũkũmenya hĩndĩ ĩyo wĩna kĩheo hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra wa hoteri kana wamenya thutha ũyũ
ndamenyire ndĩ wĩra wa hoteli Okay. ndarĩkia kũhoya rĩ ngona maũndũ ndĩrahoya rĩ tũmaũndũ tũrahinga arabu ngona nĩ ndĩraratwo yani karatwo mbere ya ũndũ ũrĩa ũkinyĩte rĩu ngarigwo kaya haha rĩu ngĩthiĩ kwa mũtungati ũmwe ndirikanaga arĩ o kũu Embu athiĩ akĩnjĩra Wanjirũ nĩ ũĩ nĩ ũrĩ kĩheo kĩa Ngai rutĩra Ngai wĩra rĩu hau nĩ ndĩrakuũkĩrwo rĩu ndũngĩmenya na wĩ mũirĩtu mũnini ndũramenya ndĩrakuũkĩrwo rĩu ũrerwo ũrũgame ngĩrigwo rĩu ngwanjia kwĩra mũndũ atĩa no nĩ nakĩo ngo nĩ ndonio ũndũ wa mũndũ fulani no ndũngĩhota kũmwĩra rĩu nĩ ũkire ũhoe na thĩinĩ kana yani ndũkũmwĩra tondũ no rĩhũrwo mbara nĩwe nĩ egũkwĩra maũndũ wenga rĩu ndũkwenda maũndũ maingĩ ũgakira. Okay. Nĩ waruta wĩra wa hoteli nĩ warĩkia hoteli? Nĩ ndarĩkia wĩra wa hoteli nĩ kumana hau rĩ ngĩona gũkũ Embu rĩ rĩu hakinyire rĩ ũrandĩkwo ciringi 150 150 ici cigana mami nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ mbuci gũkũ ndirĩ gakũrĩa hĩndĩ ĩyo wĩ kwanyu kana nĩ ũkomborire nyũmba? Nĩ ngomborire nyũmba. Haiya na 150? Na 150. Nomenya kũrĩa gĩcagi-rĩ mami na baba maikara o mũndũ gwake. Okay. Rĩu ona harĩa no nginya mamu wanyu nĩ arenda kũboostwo? Arenda kũboostwo. Nĩ boost mami okorwo ningĩ thaa ingĩ aranjĩra my sister ndarĩ kĩ rĩu karigwo rĩu ũgwĩka atĩa? Ũkwambia ha? Ngakĩona mathiko na rĩu rĩ ona nĩ no njiĩ kabiacara gakwa ngĩethana na matumbĩ ngia kũũrũria matumbĩ ngĩona ngĩũrũrio nĩ karareha hanini ka profit hanini koguo rĩu nĩ watiga wĩra wa hoteli nĩ wambia kũũrũria matumbĩ? Ngambia kũũrũria matumbĩ rĩu challenge ĩrĩa yarĩ kuo rĩ matumbĩ rĩ nĩ wendie ũtukũ ũtukũ ũyũ naguo rĩ no ũkorwo matumbĩ marathiĩ na thaa inya tondũ customer andũ aingĩ mwĩna competition nĩ wengi rĩu karigwo rĩu rĩ ũgwĩka atĩa arabu wathiĩ kwendia rĩ nĩ ũrakora na andũ marenda gũkũhanda gũgũtunya mbeca aingĩ nĩ marenda gũkwĩra we nĩ anje ũkaigua ũndũ ũcio ndũrenda rĩu ũkorio ũgwĩka atĩa niĩ kuma na hau rĩ my sister rĩu arĩkia rĩ niĩ ndĩrĩ Embu nĩwe watanguririe gũka Nairobi. Okay. Atanguririe gũka Nairobi rĩ niĩ ndanogio nĩ Embu ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra niĩ mimi nakuja Nairobi ndarĩ na wĩra ndahang'ĩtwo na matumbĩ makwa. Nyũmba ndũgwĩtigĩra gũtiga nyũmba kana gũtirĩ na indo? Nyũmba kũrĩa gũtirarĩ na indo nyingĩ tondũ ndarĩ ona kamatress na mũtũngi ũmwe na kĩkĩ ikuua indo ciakwa. Haiya ũka nginya na mattress Nairobi? Akira nacio na igũrũ ndiũĩ na wakwa my sister nake nĩ ahikire kana akwa na mũndũ ngĩũka nacio niĩ mattress na mũtũngi na kĩngĩ gĩkombe kĩa mwana gĩkombe kĩarĩ gĩa kũnyua caika gĩa kũruga kwaruga nakĩ? Na thaburia ĩmwe. Okay. Tondũ hau njarĩ twambiaga na ngũ. Koguo we wahambire ngari na indo ciaku ciothe ũkiuma kaunti ya Embu ũka kaunti ya Nairobi? No ngunia ĩmwe tu. O waikirie ngonia? Warĩ mũũgĩ cikĩiganĩra ũgĩũka wĩ wothe? Njarĩ na nguo nyingĩ ndarĩ na dress ithatũ ngĩambata Nairobi. Hĩndĩ ĩyo ũrambata Nairobi nĩ ũramenya nĩ Nairobi kũ? Ndiũĩ kũrĩa aikaraga rĩu anjĩrĩirie niĩ ngĩkinya stage my sister nake arĩ na nda nĩ acirĩtie anga kũhika kana nĩkĩ rĩu gĩkinya rĩ arandũmĩra mũndũ gwĩciria kana arĩ mũhiku tigwĩcirie tondũ ndakinya rĩ anga andũmĩire mũndũ anjoe handũ fulani rĩu hanjoire rĩ tũgĩthiĩ nyũmba ngaka nĩ maikara na mũirĩtu ũcio ngĩkinya nyũmba rĩ ndakore mũirĩtu mũritũ my sister mũritũ yamba ngĩtukanĩrwo nĩkĩ watukanĩirwo nĩkĩ? Iyo kaĩ kũrathiĩ atĩa yamba ngĩkira ndiendia maũndũ maingĩ akinya nyũmba rĩu ngĩmũria kaĩ gwathire atĩa akĩanjia kũne rũgano no we gĩkeno gĩaku nĩ atĩ nĩ wakinya Nairobi? Nakinya Nairobi ndaigua tondũ ndoĩ Nairobi ngĩthiĩ Nairobi njĩkaga kwĩ mbeca koguo we nĩ wamenyaga mbeca nĩwe nacio? Rĩu ndamenya ndathiĩ Nairobi rĩu kũnonyone at least kawĩra kena mũbango ngĩũka Nairobi ngĩkora nakuo rĩ nĩ gwĩtungumania ti haraithi
O ro ndamenyete kurutwa matumbĩ rĩ Ukiambia naguo. ngĩambĩrĩria Aha. ngĩruta Aha. gĩkinya handũ gũkũ nĩkuo kwĩna gũkũ nĩkuo kwarĩ na kĩrĩa competition ĩrĩa nene Gũkĩra Warĩ na Embu. Steve competition gũkĩra Embu Hĩndĩ ĩyo woka Nairobi itũra rĩrĩkũ? ĩtagwo Maji Mazuri ndamũkorire Maji Mazuri Mwena wa Mwĩki. mwena wa Mwĩki Kũu nĩkuo wambiria maica. kũu nĩkuo ndambia maica niĩ ngĩng'ang'ana my sister arĩ ona nda yake rĩ nake arutaga wĩra wa nyũmba rĩu athiaga hwaĩ-inĩ agoka rĩu naniĩ ngĩng'ang'ana matumbĩ rĩ Hĩndĩ ĩyo nyambe ngũrie rĩ. Ena mũthuri? ndiamũkorire tondũ nĩ gũthiĩ athiaga nĩ athiaga kwa mũthuriwe Okay. ta kĩroko ũgacoka ũgakora nĩ acoka rũciũ hwaĩ-inĩ Okay. rĩrĩa e obu Okay. kana no akorwo arĩ wĩra agathiĩ hwaĩ-inĩ agacoka Okay. Kugo hikaga half. Rĩu hau ndiũĩ Endelee. rĩu hau rĩ Okay. niĩ ngĩtigana na matumbĩ yenjia meroni meroni yakwa ngĩng'ang'ana meroni nĩyo yandĩhĩra kanyũmba ka ngiri Okay. tondũ rĩu tokire tũkĩhĩtania na my sister ngamũthuri ndiũĩ kũrĩa marĩa mũmũcoceire ndeno anga nĩ ta yandegaga ndarĩ na tũindo tũingĩ nyũmba harĩ na ma stress nakinya handũ nyingĩ mwĩra atĩrĩ reke thiĩ ndĩkomborere Nyũmba. ndĩkomborera kanyũmba ka ngiri o haha reri Gĩthũrai reri. mwena wa Gĩthũrai ngĩng'ang'ana na mũtũrĩre wakwa ngĩng'ang'ana meroni namenye meroni gũkũ wa Kongo maiyũrĩte ũguo rĩu rũthiĩ na Ngai waku oya meroni cia 150 ndamĩkaga sure tondũ 150 nĩ gũcoka rĩ ng'ang'ana na okorwo nĩ kũrĩa gĩtheri kĩa 50 ndipagi pesa zingine zinja nginya ngiri iki alafu hau ndaikara mwene plot arĩ mũndũ tough hakuwa nataka kujua kĩdina mĩndũ ta mĩeri ĩrĩ na meroni kuma hau ngĩethana na wĩra wa hoteli nyingĩ gũkũ Gĩthũrai thoko kũu nĩkuo ndaikara mĩaka ta ĩtatũ na ndaheo ciringi 100 macio Merĩ. ngĩng'ang'ana biũ ng'ang'ana biũ 2017 nĩho hao ndagĩire nda ya Wairimũ Okay. Niho wagĩra nda ya Wairimũ. nĩho ndagĩra nda ya Wairimũ Twĩre. rĩu kuma na hau reke njuge mũthenya ũcio nĩ ndarĩ mũrwaru Mũthenya ũcio wa kũgĩa nda. mũthenya ũcio wa kũgĩa nda Okay. niĩ ngiuma nyũmba ngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Soweto gũkũ 44 yuara reke thiĩ kwĩ mũrata wakwa ĩ Okay. Before ũkĩha mũrata waku rĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ũkũgĩa nĩ wĩna boyfriend kana wĩna mũrata? Nĩ ũrĩkirie cukuru wĩna mũrata kana wĩna boyfriend? Ndũrĩ. ndiarĩ Kugo Embu na gũkũ ndũrĩ. ndiarĩ Okay. Endelea. niĩ gũthiĩ gwakwa Soweto rĩ ngĩthiĩ ngĩra mũtumia ũcio arĩ mũtumia mũkũri no twathiaga nake kanitha handũ ĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ karĩ o ũguo riũa rĩakanaga Rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ? harĩ mũthenya kĩroko niĩ ngĩthiĩ rĩu nĩ kũrĩa Soweto ũgĩtũrĩkania harĩa ndaraca yarĩrio ũgĩthiĩ ũguo rĩ nĩ ũrona kũrĩa mbere nĩ ũrona nginya matũma no ona matũma momanagia nginya no one tũcĩra twa kũhungũrũkania kũu na niĩ ngĩona ngĩhungũrũkania na ngĩthiĩ na ngĩkora ndarĩ kuo ngĩthiĩ he mũtumia ũngĩ still nĩ aneire kĩbarũa na ngĩhũra na ndahũrire nguo cia 150 Nyambe ngũrie. Wathiĩ Soweto na wĩ mũgeni Gĩthũrai kana wambĩte gũthiaga kuo nĩ wamenyete? ndiarĩ rĩndĩ ndathiĩ Soweto na wamenyire atĩ kana nĩwe wakweretheire? rĩu mũtumia ũcio nĩkĩo nĩ wahũrĩire akĩnjĩra buga raini ya reri Okay. ngĩthiĩ ona reri ya Gĩthũrai. Okay. rĩu nĩ ndamenyete nginya thoko haha rĩu ndahurunga nona gũkũ rungu ũrĩa ũthiaga na rungu twathiaga na rungu nĩgetha umĩrĩre wambatĩre irĩma ciĩ hau nĩgetha ũthiĩ na reri ũhĩtũke ndaraca ya reri ũthiĩ nakũu rĩu ndathire ũguo anjĩra niĩ ngĩthiĩ nona gwagĩkinyire hwaĩ tondũ nguo icio ciarĩ nyingĩ gwakinya rĩu hwaĩ-inĩ rĩ ndacereirwo ndacokaga nyũmba kĩndũ thaa imwe kuma na gũkũ Soweto? kuma Soweto nĩ gũkinya hau rĩ aingĩona tũcotikatio tũrĩa hĩtũkĩire ndũkĩreke niĩ hĩtũkĩre haha hatakĩrĩ mũno ndĩrona gũkũ ndiona wa kũnjũria nĩ kĩndũ 650 niĩ ngĩhungũrũkania gĩta nyinũkĩte mũciĩ na ndagũrĩte cumbĩ
Ndaigua ũru mwĩrĩ biũ no nĩ Cumbĩ tu no gwagũrĩte. Nĩguo ndagũrĩte. O kwarĩ na indo ici ingĩ. Rĩu ndauga nĩ gũka kũgũra na gũkũ mbere gwitũ manji. Okay. Irio cia kũruga. Niĩ ngĩkĩra. Ngĩthiĩ gũkĩra rĩ, kiumĩrĩrwo nĩ mũndũ. Warĩ na kahiũ. Na arĩ na cuba. Na arĩ mũndũ mũraihu mũmarasta. Cuba. Cuba. Ĩna njohi kana ya soda kana ndwamenyire. Yarĩ ya njohi. Cuba nene biũ. Reke tũgiane na mũndũrũme ũcio. Nĩ egũkũgeithia kana nĩ egũkwarĩria kana gũgũthia atĩ. Niĩ no kũnyita na ũranyitwo macati na gũkũ thutha. Kwĩhũra nĩ mũndũrũme mũraihu na nĩ aranunga bangi na ena marasta na nĩ mũndũ maitĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Mũndũrũme nĩ kũhũra mũtego na kwanjia kũng'ang'ana na niĩ. Ngĩigua njũria, unafikiria wewe ni nani? Ngiona aruta kahiũ. Akĩnjũria, ngĩgeria kũprint na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ngĩkona andũ maya rĩ kaĩ twĩkire haro, andũ matikĩaragia makaiguana. Akĩamba gĩtarũra sikati ndekĩrĩte na kahiũ. Hĩndĩ ĩyo kwĩna nduma. Hĩndĩ ĩyo kwĩna gatuma. Nĩ ũrona gũtirĩ andũ angĩ marahĩtũka. Gũtirĩ mũndũ ndĩrona. Ndĩrageria kuga mbu, nginyĩtwo magũrũ, guoko kũmwe kũnjĩkĩtwo ũgo ngĩkũnyitĩte kahiũ. Ngĩrigwo mwa ndahoya na ngoro ngĩigua rĩu gwĩka atĩa. Tũkĩkia na mũndũrũme na gĩkorekire, tondũ nĩekire arutire ũcio kĩa hinya. Nendaga kũnjĩkĩra cuba. Ngĩprint nake. Tondũ nĩndaurire thakame mũno. No niĩ ndiahotire. Ndakitwo ndiũĩ thibitarĩ gũkũ nĩ kũ. Kuga kũnyita kĩa hinya na thiĩ. Na agĩthiĩ. No apart from cuba ndanagwĩkĩra. No nĩendaga ngĩprint nake. Rona niĩ ndonire tarĩ mũndũ wa kũnũha. Ngĩgeria arabu ndarĩ na ũchungu ndarĩ na nginya maithori. Ngakĩona maithori ngandaririre ngakĩigua ngagĩthiĩ. Ningĩokĩra na uchungu yangu. Ngĩthiĩ na reri na ngĩkinya nginya nyũmba. Ndũgũthiĩ thibitarĩ kana gũ-report kana kĩ? Thibitarĩ ndiũĩ station, ndiũĩ thibitarĩ nĩkũ. Niĩ ndathiĩ nyũmba na ngĩhoya. Ngĩrũkĩra mbere ndambia kũnyua maĩ. Ngĩkĩra cumbĩ na ngĩhoya. Ngĩra Mwathani andeithie. Nĩ kuma na hau rũciũ rwake rĩ. Nĩ ũkwĩra mũndũ? Hatirĩ mũndũ nderire. No my sister ndamũhũrĩire thimũ rĩu ndarĩ gũkũ ndarĩ kwa mũthuri. Kĩrĩa kũmũria thibitarĩ nako. Ara icio karimũ gakwa nĩ karabata rĩrĩa ĩrahorania. Gatirĩ na mũbango. Rĩu ngarigwo Mwathani gwĩka atĩa. My sister ndona ndarespondire na haraka. Ngĩkira. After 1 week rĩu ndanjirie kũigua tofauti mwĩrĩ. Kuga ndũgũthiĩ thibitarĩ? Ndiathire. Ndũkwĩra mũndũ? Ndierire mũndũ. Hĩndĩ ĩno nduonete kũndũ wathiaga ta kanitha kana mũhunjia kana mũndũ ũngĩ arĩirie? Gũtirĩ mũndũ nderie nĩ gũkira ndakire tondũ ndonire ndĩna mũhunjia rĩ. Tondũ nake ndonaga tarĩ na maũndũ macio ma kwanjia kwethana na niĩ. Rĩu ngĩũrio gwĩka atĩa. Niĩ ngĩkira. Niho ndaigire. After 1 week. After 1 week ngĩanjia kũigua change. Ta he ũndũ ngĩigua nĩ ndĩrathura mĩrĩre. Ngĩrigwo kĩu nĩ kĩ? Okay. Ngũria hĩndĩ ĩyo wĩ mũirĩtu mũnini nĩ ũĩ mũirĩtu angĩkoma nake kana angĩ have sex nĩ agĩaga nda kana mũrimũ. Hatirĩ ũndũ ũretigĩra kana thamiri-inĩ yaku ndũraigua? Nĩndarirwo atĩrĩrĩ ndĩna ciringi na ciarĩ ciatigarĩte igana. Ngĩrigwo rĩu ici igana rĩ. Gatirĩ thibitarĩ njũĩ. My sister ndaranyonia. Nĩ ndamwehera. No ũkĩnyonia thibitarĩ nginya ya public gũkũ. Ona rĩo rĩu ngũthiĩ gũthondekwo wanjia kũndirĩ mbeca. Rĩu gũtirĩ mũndũ gũkoba. Ti mami tikũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre rĩu rĩrĩa kwanjia kũmwĩra atĩa. Nĩ njũkire Nairobi. My sister na gũkũ. Niĩ ngĩkira ngĩtukanĩrwo. Ũguo nĩguo ndagĩire nda ya irimũ. Niĩ ngĩkinya na niĩ ngira Ngai ahe hinya na ũhoti. Ngiuga ngĩkora ndagĩa nda. Ngĩhe hinya ngiuga nĩ ngũrera mwana ũcio. No ũndũ ndahoire ngĩra Ngai Mwathani. Ona okorwo gwathiĩ ndũkanareke ngore atĩ ndĩna mũrimũ. No mwana nĩ ngũrera. Kĩthio ũguo na change cia nda. Nda change ũkaigua nĩ ũraigua. Kuma hau ikabidi ndafeka kazi hao hoteli. Hĩndĩ ĩno gũthiĩ clinic? Rĩu itegũthiĩ clinic rĩ.
ndambie kitha wira nigetha hote gikatia kwendelea kuriha nyumba ino okay kuona gia kuria ni clinic ndanjie ndina mieri 6 no hau niho ndakiru kimenya ngiuragia andu guku igirie thibitari ku thibitari ya Kanjo ngionio orang'ata na guku nikuo ndathire ngithii ngianjia ona ndioe ni mundu wa ndwarire. Okay, mutumia uria wathite kuhurira nguo ri na mutumia uria mwarithia nake kanithari hindi no giko giki kia happen ri ni ukumwira ni atia gwathire nigetha akimenyeka ni kuona mundu ucio kana no uthio report borithi kana ni wamwirire? Mutumia ora ni ndamwirire no eriwe ahanie ta amaka no na kumaka gwake ri tondu rigira njuria hai kwani watu wanakuanga aje watigire ta ndoni ta tare gutika advantage twe tondu no gukira akirire hindi ni ukumira wina nda ngimura ndiraigua change ngimura ni ure ndiraigua ri ndiraigua ndina nda kijira umireriai Ngai witu aria ogiteine mwana no kugiai no Ngai ndangitiga ogie murimu ngikiragira Ngai ane hinya no ho tunende ndendete kuhoya muno no anga Ngai ni igire mahoya makwa ngakireka ngienda no murimu ukiaga nikigia mwana wakwa yude haria ngithie clinic ri ndathia clinic kicoka hoteli ngiginyana na clinic yakwa my sister nake ri ni agukorwo ekate agia mwana agia mwana ndo ni next na ndie like muthuri onake aukia amutige amutiga nake my sister akiamurena kana kanini reke athie wira wa nyumba agithie na guku kwa mukuru wa Njenga agikara miaka etahana miaka ena mwana na nikitigwo na nda yakwa giginyana na giginyana biu gikinyo ihinde rya kugia wairimu ndamugeria Condis Maria thibitari na haha ya Sisters ndio twale ha 45 ndio na ciriki ndina nguo cia mwana tutule tunini ndagiginyana ngiona kuria hoteli ni ri nitu ndagora nguo cia wairimu niki kione guthie thibitari no ni ndekorwa hindi ndarwara ngaturwo ni nda ngikore nemire guthie wira ngikora ya kuria gutire na ndihurira mami ndimwira tondu ndina nda tondu mami ni ekwanjia kuhurira inegene no my sister ni aramenya ndina nda na ni wamwirira gwathire ugikinya handu nake akihura thimu mucii uga inegene ngihurira inegene ni mami kiroira wakwa no kurwana na baba ngihurwo inegene na kihuriro nekene biu igituika nginya ni haro nginya ngitumira biu yanyinuke mucii njuga ndirathie mucii njuga kuginyana na mwana wakwa nako kurathiete tondu ni njui mucii kuu ni ndathi ni kuu ni gutire thayu ngiginyana na mathina makwa biu hindi ni ugite mwana kana wi hakuhi kugia? Ndigite mwana ndi hakuhi kugia my sister akihura thimu mucii njuga ndi hakuhi kugia mwana riu ndatigitie mweri baba kireha inegene ngirumwo we ngiukirira biu thimu-ini na gitumwo nginya mbeca no hatumirwo mbeca riu nyinuke mucii yuga ndirathie mucii riu nanie nari guku ndari na mabeste mani boostaga afu he aratare moragia no kamera uhana ono makona magu support ai ngiona ndaje kurehera tukuo twa mwana ni mabeste hendo maguretera amakurehera kamutu kihoca Ngai wangira Ngai no wega ndakione kugia mwana ngithie Condis Maria kureha ni 45 atugwetagwo Condis Maria okay ngigia mwana nomo thina uyu horu ciringi 4,500 ndariro cikumako no ndirakira nie ndiwe kuria my sister oimire tondu okire na ciringi 2,500 the same your sister uria ucio angagiuka makiaria nao nie ngiuma muno wakwa wa irimu ri ni agire na njoto yari 40 yariga 40 ndi thibitari akianjagia akikirwo ndawa iria ya mai iria ya raini ya gwikirwo raini kiamba nginina na wiki imwe no manya ritu aririswo no wajimu ni agia njoto
Tugikara one good week. Mugicoka one good week. Tugicoka Haya, one- before hau ri, ngucokia thutha hanini ri. Muciari-inĩ wagĩa mwana ri, kĩndũ kĩa mbere wagĩa mwana, especially either nĩ CS kana nĩ normal ri, nĩ iguaga wakena no ka embrace mwana. We nĩ ũkũigua nĩ ũgũkena nĩ ũkũ embrace mwana kana ona how did you feel? Niĩ ndĩrĩa Ngai nĩ wega nĩ ndahingũka tondũ hena maũndũ ndĩrona ndarĩ nĩ ndahũragwo mbara mũno spiritually ndonagio tondũ tiga nĩ mahoya spiritually mwana ũcio rĩ singemshika na mkono hivi tondũ ndagia mwana spiritually ngĩmũgĩa ũguo ndonire ngari cia black ciarĩte bara spiritually ciarĩte bara ũguo cingorete ngĩmenya kĩu nĩ gĩkuũ ndahoire na ngorongera Mwathani nisaidie nifunguke hapa he mutumia ũngĩ still wanyitĩrĩire na mahoya akihona na ndamuhũrĩire ngĩgĩa mwana ngĩmwĩra Ngai nikubaya nishikirie akihoya ngĩhingũka mwana ngĩgĩa mwana Kuguo ũgĩkena mũno ũkĩmenya Ngai nĩ andũĩrĩra. ngĩmenya Ngai nĩ andũĩrĩra no still ndarĩ na stress tondũ kiũndũ gĩkĩ gĩa Wairimũ kĩgĩa njote ya bote ndona tarĩ okĩo kĩramũhũra nĩ ndamenyire no okĩo kĩramũhũra mwana akĩheo ndawa okĩhoya ndĩrĩ okũu ndĩ wiki yathira rĩ ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ nĩ metĩkĩirie 25 nĩ ndaikara one week nĩ batiĩ kuongerera mbeca ingĩ ndirĩ na mbeca na makĩigua my sister ngĩinũka nyũmba Hĩndĩ ĩyo ũrarĩa thibitarĩ no kanyua kila kĩndũ. Gũthiĩ nyũmba rĩ my sister nĩ arĩona mwana wake koguo rĩ nĩ kinye nyũmba ũmũthĩ na rũciũ my sister acoke rũciũ nĩ ndatigwo nyũmba mwana wakwa enomo nĩ gũkinya nyũmba rĩ ngani okĩte na gacopiri kanini rĩu kagĩga ũmũthĩ na rũciũ kuma hau rĩu nĩ niĩ rutũ we nĩ acoka nĩ niĩ wanjũ ndĩhanie kũrĩa ngwetha gĩa kũrĩa gĩa kũnyua Wĩ mũciĩire. ndĩ mũciĩire Waiga hĩndĩ ĩyo Wairimũ wa mũciara enomo. ndamuciara enomo kĩruru ho ndacokire nyũmba ngĩanjia kũhana ũrĩa niĩ ndaimire na thikũ ya gatatũ ngathiaga nginya kwĩ mabĩcĩ mandeithia gĩa kũrĩa maĩ ndagithire ndĩna thikũ ya kerĩ hatirĩ na wa kũgĩrĩra maĩ my sister thaa icio nĩ acocete kũrĩa mũciĩ rĩu tondũ we nĩ arona ena mũthuri igĩtuĩka nĩ coca niĩ ngĩng'ang'ana mathĩna makwa igĩkinya ngĩng'ang'ana ũguo thaa icio nyũmba ndĩrarĩ horeke mwone plot ya njũkĩrĩre ngĩkora mũtumia ũngĩ warĩ mũrata wakwa handũ gathukuru kangĩroragia we kawĩra kana nyona wĩra wa gũthomithia akĩndĩhĩra nyũmba mĩeri ĩyo icio ngĩra Ngai Mwathani wega ririkana mũtumia ũcio ngĩng'ang'ana mweri wa gatatũ rĩ nyũmba ĩyo ndĩarĩirwo reke landlord anjũkĩrĩre ngĩigua gũthiĩ mũciĩ ngiuga ĩhĩ ngĩng'ang'ana rĩu tũrĩa ndonire tũrinire kũhũrahũra nguo rĩ ngĩmone Charles 500 uga mweri wena gũthiĩ Kiambu Wairimũ nĩ arwara. Wairimũ nĩ arwara ngĩthiĩ Kiambu ngĩkoma mweri mũgima Rũgamĩra hau. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Hau nĩho tũkamba gũkinya rũgano rwitũ ikereka ritũ rĩa mbere. Nĩ tũigua rũgano atĩ Wairimũ nĩ arwara. Hau nĩho tũgũcokerera. Wairimũ nĩ arwara na akoma Kiambu. Na we ũroria Wairimũ eko Wairimũ twĩ nake. Netagwo Wairimũ taniĩ. Koguo naniĩ ngaigua gĩkena Wairimũ rĩgĩtinda rĩkĩgwetwo. Wairimũ twĩ nake nĩ tũkũmũrehe. Nĩ atwĩre na mamu atwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ no Wairimũ arwara rĩ nĩguo mathĩna maya mambia kana gũgũthiĩ atĩa. Ndũgacenjie mĩtambo. Hena namba ĩrathiĩ hau thĩ on your screen. Koguo no ũtũme SMS no ũtwandĩkĩre na njugire in case nĩ ũrenda counseling kana anything about counseling. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na ngoragwo National Bank South Podium. Kũu nĩkuo twĩkagĩra counseling. Ngoragwo Universal Health Center Clinic. Kũu twĩna thibitarĩ na twĩna counseling services. Koguo for more information no ũhũrĩre 0720 079764. Twaranĩrie nawe tumenye nĩgetha tũkũhota gũteithania. Thengio mũno ndũgacenjie mĩtambo nĩgetha tũke tũtwarane nawe thĩinĩ wa rũgano rũrũ.
uguo raigua nani noguo ndiraigua no makiria ma mothe ri Ngai egite-ini we ni waratuhe rugano rwake na ni arehoka Ngai ona maundu macio mothe aragerera ri ni uraigua ati ni ahoya ndararwo ni hinya ni arakorwo ena hinya na agetikia Ngai we ri kaundu kanini ka kuhianira ri ni wona Ngai ta gutiganirie kana ukaigua ruo runene kana ni ukururugama ta mugeni witu haha wihoke Ngai ngukwira atiriri Ngai ndariganirwo niwe kugo nayo gakwihoka Ngai ona kumwenda muno makiria thengio muno reke tuthie break ni tugucoka nigetha tuigue rugano rwa Wairimu na tuone Wairimu na Ngai witu amurathime asante sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church njatha-ini irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we Murata wa Ngai oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, karibu sana ikereka ria keri na nigetha tuendelee na rugano rwa mugeni witu wa muthenya wa umuthi
nĩ thengio nĩ gũikarania na ithuĩ twĩ na Wairimũ haha nĩ twacokereria na Wairimũ na he maũndũ mahapenaga behind the scene macio nĩ story for another day na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau tukinyĩte. In case twĩ live mwena wa Facebook, twĩ live mwena wa YouTube, Bishop John Githire, like, share, subscribe na Ngai nĩ ũkũrathima. Ona mwena wa Facebook you can comment, mwena wa SMS you can comment. WhatsApp ni 0742 38 38 38. SMS 0742 414141. No tuandikire SMS kana no tuandike WhatsApp na like YouTube ya Bishop Githire na bado Theophilus TV stroke Theophilus Church Facebook. You like, share and comment. Sawa sawa. Karibu sana. Nitwaigua Wairimũ nĩ aciarwo. Wairimũ nĩ mamu wao no arahaso. Nĩ agerera maũndũ marĩa mothe agerera na Imaembu nĩ oka mwena wa Nairobi. Mwena wa Nairobi maũndũ marĩa mamũkora nĩ twaigua hau mbere. Na nĩ agĩa na nda na nĩ agĩa mwana. Na atwĩra nĩ inuka na after thikũ 2 nĩ ambia kũruta wĩra. Reke atwĩre atĩrĩrĩ, acoka atwĩra atĩ nĩ athiĩ thibitarĩ. Mwana wake nĩ akoma thibitarĩ. Reke atwĩre akome na mĩeri 100 kana gũgũthiĩ atĩa, no nĩ atwĩra agĩciara mwana wake arĩ nomo. Ndũgacenjie mĩtambo, tuthikĩrĩrie rũgano. Karibu sana. Asante sana. Leo kumana hau ndathire thibitarĩ rĩ. Hĩndĩ na mĩeri 100. Ndio Wairimũ ena mĩeri 4. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma. No ndakinya kũrĩa thibitarĩ tondũ ndiamenyire ũrĩa gwathire na Wairimũ tondũ Wairimũ kũrwara gwake rĩ kwarĩ kũhaya. Ndarenda kũrĩa ena ũrugarĩ mũingĩ. Rĩu mũndũ akoni advice rĩ nĩ gũthiĩ thibitarĩ Kiambu. Niĩ ona kũng'ang'ana gwakwa na tũbeca twakwa tũrĩa ndarĩ natuo rĩ gũthiĩ Kiambu nĩ 70. Ngĩthiĩ Kiambu ngĩkorwo nĩ ndathimĩtwo. Arĩ mũhiũ biũ tondũ ũguo ndakinyire rĩ hau mũndũ oyagĩrwo mwana ũtarĩ ũraneo nginya kandi rĩ ndaingĩrio thĩinĩ na kasoti ndaingĩrio na thĩinĩ haraka agĩkĩra raini ngĩrwo nyambate kũrĩa gwa ciana kũrĩa kwa pediatric ngĩambata. Rĩu ndagĩtarĩ warĩ thutha nĩwe wokire na kandi. Niĩ ona ndiarĩhire kandi. Akinya kũu rĩ ngĩthiĩ Wairimũ wakwa akĩandimĩtwo ngĩonio harĩa ngũikara rumu ya ngũikara. Ngakinya rĩ ngĩrwo mwana wakwa nĩanjĩte kũnyitwo nĩ riketi. Ndiamotithagia riũa tondũ ndarĩ na stress ndirathiĩ kũhang'a ndirona ithaa ndirahota kũmotithia riũa ndĩna stress cia nyũmba. Kũrĩa mũciĩ nĩ ndĩrokĩrĩrwo ndarucĩte hope. Ngĩigua he andũ ndakinya ngĩigua ngĩũria ciũria nĩkĩ Mwathani kana kũrathiĩ atĩa. Rĩu ndĩ o hau ndatũrio room number 4 Kiambu. Ciana iria mũno itarĩ na mawega ma mũrĩre. Ngĩanjia still no athondekwo ngĩthiĩ athondekwo gĩkorwo Wairimũ ena mũrimũ arĩ naguo. Na mũrimũ ũcio warĩ wa gũthecwo arutirwo maĩ na gũkũ mũgongo ndiũĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio. Arĩ na maĩ. Arĩ na tũmaĩ arutirwo na gũkũ mũgongo gĩtuĩka ena mũrimũ fulani. Na mũrimũ ũcio rĩ ndawa cia mũrimũ ũcio ciarĩ very expensive. Ngĩrigwo ngwanjia kũ o mũciĩ ũcio naguo ndahũrire thimũ. Ngĩra mami mũhana ũkũhana akĩra baba. O mũthenya Wairimũ endagwo atũmĩre ndawa ya ngiri o mũthenya. Mbeca iria mami egũtũma rĩ ndarahotania na ndarĩ na hinya wa mbeca icio. Ũguo nĩ andũmĩire ngiri ta 4. Na mũthenya wa mũthenya no ngiri o mũthenya no ngiri. Nĩgetha ndawa ĩhote gũteithia Wairimũ. Still ũmenye
no nĩ abatie kũrutwo nja atĩ nĩgetha ote riũa tondũ nĩ anyitĩtwo nĩ riketi. Rĩu niĩ Wanjirũ nda make sure ndahota kuona mbeca iria rĩ nĩ neagwo na bathi ũthiĩ chemist yaho ũgĩre ndawa ĩyo gĩkorwo gũtirĩ na ndawa rĩ ũgũre na nja. Rĩu kũrĩa rĩ gũtiarĩ na ndawa koguo ndamekire kuoya ndagĩtarĩ rũtha thiĩ na nja ngĩtigĩra mũndũ ũmwe mwana warĩ hau warĩ next gĩtanda gĩthiĩ kĩgũra ndawa. Na ndagũra ndawa rĩ ndagũrire ndawa ya 1,000 tondũ kwendagwo gatawa kau rĩ athecagwo agekĩrwo fridge agathecwo ningĩ ũtukũ gagathira rũciũ ningĩ ũkagũra. Niĩ hakinyire handũ kĩnoga ndiarĩ na mbeca arabu no naruta mwana nja agote riũa. Akĩanjia mĩrĩre ya therapy kũneagwo indo icio cia makanyuagwo ũcũrũ ũcio ũnyuagwo wa ciana kũu makaneagwo tũnyamũ tũngĩ tũrĩagwo nĩ ciana ciĩna thĩna wa calcium na peanut peanut makaneagwo ma peanut nĩ ndanagerera hau koguo nĩ njũĩ hau o mũthenya peanut na hotithio riũa. Ti peanut exactly no na tasting kama peanut ndirarikana rĩtwa ona nĩ ndahetwo ya mwana nĩ kumana hau rĩ Wairimu wakwa rĩ ndakinya ndawa ya thikũ inya yathira rĩ tondũ yabatie kĩndũ ta thikũ 7 rĩ ngĩremererwo mami akĩremererwo tũtirĩ mbeca tũkĩamũra gũikara ũguo na Wairimu wakwa tũgũtirĩ mũndũ ũngĩ ũratũteithia. Ngĩthiĩ na mbere gũikara mwana wakwa no ndĩrahũrwo inegene nĩ ndagĩtarĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa kana ngwanjia kũ. Thaa icio ndirĩ na pampa my sister gũkũ nĩ aroka na karĩa arona kanini nĩ aroka ũmũthĩ agoka after 3 days agakorwo ningĩ nake ndarĩ na mbeca cia kũruga irio mami marĩ o Embu no nĩ marahũra thimũ makoria kũhana atĩa. Ngĩhe hinya nĩ ndahoya nĩ nyendete kũhoya ndũ njugaga ndĩ mwĩhia ndirĩ mũndũ mwega ndĩ mwĩhia no nĩ nyendete kũhoya. Tũtũragio nĩ tha cia Ngai ithuothe tũrĩ ehia no tũtũragio nĩ tha cia Ngai. He mũthenya ndirikane ndahoire mũno ngĩra Ngai yandirikane tũgĩkora nĩ twanina mweri Kiambu hĩndĩ ĩyo twanina mweri Kiambu ona mathĩna macio ndawa gũtirĩ mũndũ roga gũkona ndũ na pamba ya kũha mwana ndũrĩ rĩu ũramwĩkĩra nguo agathumu agathiĩ kĩro agathiĩ kũhũra. Nĩ hakinyire handũ andũ mokaga Kiambu he atumia mokaga kũhoera andũ kũu Kiambu. Ndirikana he mũtumia okire kũhoya kwarĩ Sunday ĩmwe niĩ nyona hatarĩ guoko kwa Ngai tondũ mũtumia ũcio okire akĩngeithia na guoko andigĩire 1,000. Ngĩhoya na ngoro ngĩra Mwathani nĩ wega Mwathani no ririkane mũtumia ũcio mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Niĩ itakĩrĩ na mbeca thaa icio mweri wĩ hakuhĩ gũthira tondũ twĩ wiki ya gatatũ rĩu na nĩguo moka ũririkane kũgũra ndawa nĩ ndiganire nacio tondũ ndirĩ mbeca. Wairimu wakwa rĩ nĩ anjĩtie kũgĩa na change tondũ mũrimũ ũcio rĩ nĩ ũramũ affect nĩ ũthire mũno igũrũ agĩcokia njoto ningĩ ya 40 rĩngĩ. Ngĩrigwo Mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa ũtekũrĩra rĩu kũu ndahana tarĩ kĩnono tondũ niĩ nginya kũrĩa nĩ ndaremagwo nginya kũhĩra irio no menye Wairimu rĩu nĩ aronga na ndarahota kũrĩa no gũtahĩka na nĩ ũrerwo ũgĩre iria rĩa maneanaga kũu rĩa maneanaga rĩa white nĩgetha ũhote kũhe mwana. Nĩ ũragĩra irio kamũne no ũkarigwo rĩu ũkwanjia kũ. After mũtumia ũcio oka rĩ andigĩra 1,000 rĩ niĩ ngĩgũra tũpampa ũguo. Wairimu wakwa ndarĩ na tũmĩbu tũingĩkara natuo kũu na kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa thutha na my sister nĩ atigire gũka ndarĩ mbeca nja nake ndarĩ wĩra no ndirikana rĩo na mwana ũrĩa wake nake nĩ gũtigara atigania na kũu nĩ matigana we na mũthuriwe koguo nake nĩ anjia kwĩhang'a otani. Hĩndĩ ĩyo nyũmba rĩ ndũramakara ndĩrondi hĩndĩ ĩyo niĩ ndathigire nyũmba rĩire Ngai atawale na kũu niĩ yakinya rĩu 3 weeks rĩ o hau rĩ Wairimu wakwa akĩanjia gũchange niĩ ndona tarĩ Ngai tondũ ndonire tanjia kũhona
tondu atagukira akianjia gukira koigua ni eka undu aria areka gukona mwana uyu ndaroneka ta yani ta njitie kuhona nikona tari ngai ukona riu ni arenda kwanjia kunywa iria ni arenda kindu gia kuria ahonirio uguo wiki ya kana ri tukirwo twa discharge haya na riu ku discharge guku ri turende o ngiri 11,000 11,000 tukuruta ku nduri ona 10 ndiri ona 10 no mbeca iria ngiri imwe no ndiragiginya nayo na mathina ma pampa na gia kuria kostri irathira no urahuthira kahora kahora igikinya handu wiki ya muico igithira riu haria Wairimu hanita ahona ndu ndagitari moke huyu amepona hakuna haja ya kukaa huku hata nataka mwende nyumbani tukireherwo kiria kandi ya discharge ya ngiri 11 tukiyo tukwanjia ku ni kihurira mami thimu gicagi akira baba abaraiga ndari mbeca tukigwa gwika atia tukihora wiki ingi riu ni mweri na wiki ndagitari makirigu uyu twamera tutire mbeca riu twatuika twamenyeretwo kuu guikaraga kuu mamanya ciari gwa kuria mucii matire na wira mwega no urimi ucio wao ti handu gutire kundu mararuta mbeca nyingi ni reke njuge ni biba ya Ngai tondu wiki iyo ya gatano iyo ya muico ndagitari munene okiuga mama Kezia you are discharged endeni nyumbani sitaki kuwaona huku ndagitari wa munene kugo ni wamerite we ndire na mbeca kana ndwaririre no gukira wakire ndire mbeca no kaide ciothe no ndire mbeca ndire kira mura nie ndire kiona mami andare kuno ari ogicagi na ndare mbeca na ndire nginya baba na hindio ni uguciana story yaku ya mwana kana ugukira tu ndacira macinda merie ni uria hana nie na ndire kinya na sister we hakuhe nie hindi iyo ri nimetigokuria baba wa mwana ni manjuri kimura ithe wa mwana ona aguthirwo ni kirori okay amugothirie kirori serious aguthirwo ni horori twi nake hau ngiuma ni bara ahetukirwo nake ni rori akipasira hau tutie gutheka aza madira theka ni riri uguo niguo amerire na magetikia rori okire tikigotha ithe tu ni sawa mwana hau ri ngihurira my sister ngimura amenya atia tero tuinukira tutire fair my sister ngana kene onete kibarua agiuka yokire na fair aya singi magana meri uka tukibanga na tukiinuka kuinuka mu ndio na Wairimu wakwa ndakinya mucii ri ngikora mwene plot na jetereire ndire mbeca ndire gia kuria karawera Wairimu kirwo ngwanjia ku kiagithi gwetha wira wa hoteli ningi no watiga mwana riu ndakinya nyumba ri ndiona Wairimu ri riu ndakihonire ndathie we ndauga ni gucoka ira hoteli githe twone gia kuria kuria ndatwara mwana ndikia ri kumbe Wairimu arambia gakomio ona ndarutaga kinya riũa-inĩ thina uyu wa calcium wa muthumbura ri niki kinya hwaini ri Wairimu akwa no ucoro ni akunywa na akomio ngianjwira wa hoteli kigang'ana calcium ino yake ri ino igituika ni was warora mwana ukona yani mwana ahana tatari na thakame ngimucokia thibitari ndathire Ruiru ngithi ngiandikirwo ndawa cia calcium ngiandikirwo guthiaga therapy na kliniki hindi ona mieri igana ndio ena mieri 6 ngikora riu haha na hena ugumu ndirahota ndirandikirwo iko cia guthie therapy ndiragaginya guthie hoteli ndirarihwo magana meri pamba ni igwetereire ngekora igwetereire ukario gwika ngigiginyana ngiri wangu eta kiuma hau
nyumba ndoka ndahingirwo ndirĩ mbeca ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa mũirĩtu ũngĩ ngĩikara mĩeri ĩrĩ kũgũra nĩ ngũkora ngira landlord ngĩamba kĩmũhenia ndĩ gĩcagi tondũ ndirĩ na mbeca ndaikara mĩeri ĩrĩ ndamba ngĩcoka nyũmba akĩnjĩtia mbeca rĩu ndiokorwo ndahang'ahang'a no mũirĩtu nĩ aikaraga na mwarimũ hanini akamotithia riũa hanini ngĩmwĩra rĩu rĩrĩa free tondũ we ndathiaga arĩ na mũthuri ngĩona tondũ mathaa mangĩ we nĩ arahota gũikara nyũmba rĩ ndagĩtware Waimũ Rũirũ ĩ na okorwo nĩ 50 ĩyo nĩ ngamũne akĩgiginyana ha mweri Waimũ agĩcoka nomo hanini tondũ nĩ anjia kũnyua ndawa icio ũcũrũ ũcio nĩ arahota gwota riũa hanini kumana na hau ngĩona njoke nyũmba tondũ nyũmba yakwa nĩ kũhingwo ĩna indo rĩu tũrĩa ndarĩ natuo tũnini ngĩne mwene nyũmba no ndĩragiginyana mathĩna my sister ngĩmwĩra ndũgĩũke tũikaranie no kaba tũrĩhanĩre nyũmba ĩ niĩ tondũ rĩu mwana wake nĩ mũnene we na rĩo na kũu aruta wĩra wa nyũmba my sister agĩũka akiuma nakuo agĩũka tũgĩikarakara niĩ ndĩona mwana mũnini rĩu tambĩona haha nĩ tũragiana tũrĩ erĩ tondũ nyũmba ĩno ndĩrĩ na gĩtanda ndĩrĩ na itanda igĩrĩ gĩtanda no kĩmwe na tũrakoma thĩ koguo na ti gĩtanda nĩ mattress ndaigĩte thĩ nĩ ĩrĩa ũkuma nayo mbuka nĩ ũkũgũra ĩngĩ ndagũrĩte kangĩ kanini koguo wĩna igĩrĩ rĩu ndĩna twĩrĩ ũkaiganĩrĩra my sister nake agĩthiĩ arĩ na mattress rĩu ndaiganĩrĩra cio cigana ithatũ mũraga kũiga mũndũ kando nĩkĩ rĩu rĩ oka rĩ nĩguo twaigire kando karĩa mũndũ na mwana wake tũkĩng'ang'ana we nĩ onire wĩra wa hoteli kũndũ no niĩ ndacokire ona ngĩgiginyana rĩu ndaima kwa mũtumia ngĩgiginyana na hoteli ndagiginyana na hoteli rĩ ngĩkinya handũ ngĩona rĩu gũtigana wĩra ũcio ndĩrathiĩ kũruta wĩra wa mũjengo ngĩanjia wĩra wa mũjengo purposely wa mũjengo ngĩtwara Waimũ ndĩkĩa ngĩgiginyana mũjengo ngĩona mbeca cia mũjengo rĩ 600 per day nĩ ũkũgũra pampa ũige tũnini tũtũgi ũruge no thĩna ũrĩa wareho nĩ gũkorwo Wairimu wakwa rĩ ndamũtwara ndĩkĩo rĩ ndarutagwo riũa-inĩ no gũkoma Wairimu ndarĩaga nĩ ũrera mũndũ ũcio wa ndĩkĩa Wairimu nĩ arabatara kũrutwo riũa-inĩ arabu kwĩna ciana nyingĩ ndarahota kũruta ciana Wairimu hĩndĩ aregaga ũcũrũ ũgakorwo nĩ aratinda atarĩte no wamũrora hĩndĩ ĩyo nĩ ararĩ irio kana no ũcũrũ mũtheri no ũcũrũ tondũ ndamũne irio rĩ nĩ arega njũĩ nĩ kũmenyera ũcũrũ kana nĩkĩ rĩu akinyire handũ akinyia mĩeri 7 nĩho ndanjirie kũne Wairimu irio ngĩona haha nĩ gũteceka mwana ũyũ rĩ ngĩona rĩu anjie kũrĩa rĩu icio irio ndĩrona rĩ ti irio ciĩna bata tondũ ona ndaruga ngima ndamwĩkĩra thubu Wairimu ndĩrenda kũrĩa arenda ũcũrũ wamũrora mwĩrĩ wake ndũrĩ na health hĩndĩ ĩyo wathiĩ ta Kĩambu rĩ wona nutritionist rĩ tondũ nĩ njũĩ mũndũ nĩonaga nutritionist rĩ kana gũkũ wathiĩ Rũirũ rĩ nutritionist marakwĩra atĩa ona manjĩragĩria mũno kũrehe Wairimu irio cia calcium kĩeragwo gwethane na ta ngwacĩ kĩndũ ta ndũma ũguo rĩu naniĩ Wanjirũ rĩ harĩa ngwabondi ngĩkorwo mũthĩ ndabondi ngwacĩ ngĩkorwo nĩ ndona nginya ndengũteo ngĩkorwo nĩ ndona yani kĩndũ ana kitu kama ona liver hĩndĩ ndagũraga ka 50 rĩu ngĩona mbeca ngagũra hĩndĩ ĩyo ini nĩ ekũhota kũmeria rĩu ini nĩ ndekaga ũguo rĩ ngathiĩ ngamwĩra ngamũhoya ngamwĩra athiĩ aciage ndio aweze kukura no Wairimu harĩ na rĩna na nginya mũthĩ rĩ irio nyũmũ ndahotaga kũrĩa ngũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno na wĩna mamu wanyu gĩcagi na hĩndĩ ĩno wĩ thibitarĩ rĩ nĩo matũma mbeca gũtirĩ ũrĩa ũgwĩciria we mwenyewe ũcoke gĩcagi tondũ na indo ici cia calcium na andũ kuoneka nĩ raithi ũgĩcoke gĩcagi nĩgetha wone kana mwana ũyũ nĩ ekuona mũrĩre mwega niĩ ndaigire ndigũthiĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ndarora mũciĩ ũcio
mami na baba maikara o mundu kiwe o mundu maica make na nie gwitu ri uthoma gwakwa guothe nginya hau nginyite baba ri si mtu ananipenda tondu kindu kia mbere ri nie ndi wa kuhikwo nake ni mami okay koguo riu ndathopete kuonio ni anyonetie ruthuro muno gukwira kana gukuonia kunyonia hatharani ndegukwira ndekunjira no ni actions actions ni ageragia kuhura muno nginya guthoma gwakwa ri kwari thina ngiona ha ingithie mucie haria gutungana nayo kwanza aia hatharani akaigora njukire Nairobi kurura na ndurume ni kugianda ndiragia no mami tu ni amenyaga uria gwathire ri mamu wanyu ni wamurire uria gwathire na mami ni amenyaga mathina makwa okay koguo ingiaga na thaici ingiaga kuhurira mami ndimwire kuhana no ndingira baba tondu kindu kia mbere kwajia kunguma ekwajia haro kunjira cia ikurukire na mimi wanga ni support kama hawa watoto wengine wake niona thaici akihurira thimu ekwajia kunegenera no giko kuma my sister aya ngiri tondu ciana ciake ri okay ni twendere Wairimu wakwa ri ndakinya hau ha gucoka hoteli ngiginya na mathina makwa wathie miako ndathie miako-ini nigiginya na miako ngiona mwako ni urareha mbeca ni ani ndirahota nginya kuriha nyumba Wairimu nake no kuhinyiririka no arahinyirika tondu ndihota gutinda nake ndihota kumwotithia riua ati muthenya uria yoneka no Sunday kana uheana ni kuruga ni umuthe day off we ndikuhota guka muthenya ucio naguo akwana riua haya he undu nguria we wi muhono hindi no ni unjire he mutumia murahoya nake na he andu mundu ona mwana ni arwarire muno ni wa mutwara thibitari ni ukumutwara kuhoerwo ni ndikugonia mahoya thiete okay ha thiete muno na ndona tugati wa kundeithia okay sawa ni twendere ngwenda kumenya tondu andu ingi onaga we thibitari ni urathie ni onaga he andu nao ugakora mundu ndarathie thibitari no ni arorira mwena wa mahoya but gacokeria Ngai ngatho muno ni gukorwo ni urathie mwena wa thibitari kugo na mahoya ni wathie wega piu ni ndathie ha mahoya hindi no urathie mahoya ni wira uguthia kana uguthie Sunday kana uguthie ri ngahera ni ndirathie kliniki getha hote kumutwara nginya mahoya kana kliniki na hindi we ria woneka ni ukumwotithia riua ndamwotithagia okay twendere ugiginya na wira wakwa wa mujengo Wairimu no arakorwo na mathina mau wagikinya handu akinya mieri 9 ngikora ningi ruiru ngithie ngikoma ruiru ngakoma ruiru nayo yari pneumonia na riketi ndakomire 1 good week kuna kuo ngithie ngiandikirwo pneumonia no yamuhotete muno no ni ahotire guthecwo cindano na gicokeria nomo no iriketi no na kiria no yamuthumburaga tondu nakuo nderagwo horo wa irio icio utwara mwana therapy rukirigwo mwathani ningi ndi mujengo ngageragia uguo ndandikirwo ri ngageragia guthia ku no ambia therapy ndaje therapy ningi ikinya handu ngiremwo ndaremwo niki uraima maji mazuri riu ndiraima gukure ndathamira gukure nyumba ria ya ngiri ni ndokire wa hau ha ngiri ngithama ngiona nyumba ya ngiri 2,500 na no ho njikara kinya thaa ici ndire ndathama nginya thaa ici ndina miaka 8 Wairimu ni aragwita ndahiginja na mujengo wakwa riu after kuma thibitari kuria ruiru ni ndacoka tondu ndandekirwo indo icio ciothe cia kumuneaga kiki coka Wairimu ngagicokeria nomo murimu ucio waheo kimwehera ngicoka riu kuma na hau nakuo kuona nakuo ndetagio 7,000 after 1 week ni ndiarehire ndiari na mbeca ndamerie ni ndicikomatha nie ndire muthuri na ndire na sister ndire na mundu ungi ndeithia ngidischarge free na ngiinuka
mwana nĩ ahona na ngiinuka kindu itari no fair no fair ri ndacangirwo ni andu kuu ngiinuka Githurai gukinya nyumba ri ya kuria gutiri ngihurira mami ngimwira ni ndaima thibitari ndiri ya kuria mami akinjikiria ndari na mbeca kinjikiria igana kuma hau nging'ang'ana mathina akwa ni ngicoka Mujeko ringi tondu ugwika atia no nginya ng'ang'ana no urenda kuria na kunyua nging'ang'ana biũ nginya ũmũthĩ noguo ndutaga rĩu ũgĩkoraga he handũ ta rĩu ngĩkorwo ngĩcenjia Rũirũ ngiuga ndikũhota gũthiĩ Rũirũ nĩ tondũ wa mbeca ngĩnjĩ gũthiaga Kahawa Wendani Kahawa Wendani rĩu nĩ ngue Waimũ njikũrũke ũrĩa Kahawa Wendani gwĩ therapy nakuo kũu rĩ ũgakora ningĩ andũ nĩ aingĩ rĩu kwarĩ na kũu kwarĩ na St. Augustine yarehetwo nĩ athũngũ na kwĩna ĩngĩ yarĩ haha Masters haha Githurai na handũ hetagwo Caspi rĩu niĩ ngĩremwo nĩ ya kũrĩa Kahawa Wendani tondũ nĩ kũraihu ngĩũka haha St. Augustine ĩyo yarĩ ya athũngũ ĩyo nayo twarĩ ha 50 rĩu athũngũ acio nĩ matũteithia tũkĩanjia rĩu nĩ matũneaga matwandĩkaga ũgakorwo rĩrĩa moka rĩ matũkĩra na kamũrigo ka irio kapakĩtwo ũgakora ndingĩte rĩu o wiki mathire mĩeri 3 ũgakora o wiki mĩthenya yarĩ ĩrĩ kwarĩ Tuesday na Friday no thiĩ na ciringi 50 koguo ũtarĩ na 50 rĩ ndũngĩona therapy nawe kuma na irio irio nĩ iria marehire mũthenya wa mbere magĩũka kana matengie mũthenya maigie mũthenya fulani rĩ mũgoka nĩtũgoka na kanyamũ kanini na nĩ ya hĩndĩ na rĩu ũmenye nĩ 3 weeks nĩ megũtenga mũthenya ũmwe tu wa irio tu arabu ekũrũ mathiaga kũndũ kũingĩ koguo manina wiki 3 gũkũ magathiĩ kũndũ kũngĩ ũguo rĩu mathiũrũrũkaga reke njuge kuma na hau Wairimu wakwa nĩ improve na therapy hanini though hĩndĩ yakinya ngaremwo ndũrĩ na mbeca ndũrĩ na gĩa kũrĩa niĩ nginya pambe ya kũmũha ũgakorwo ndirĩ ũgakorwo nĩrenda kũmũtwara therapy ndirĩ na 20 bob ya kũmũha pampa ndirĩ na gĩa kũmũne ũkarigwo kwanja hĩndĩ ĩno no ũraruta wĩra ndio ũgakorwo ningĩ nĩ ndũgamirio wĩra tondũ Wairimu wakwa kũrĩa ndaruta wĩra nĩ moĩ ndĩ mwana special no ũgakora kũrĩa rĩ kwĩna kĩmenyano kĩa wĩra Mũjengo no rĩ kĩmenyano kĩa wĩra ũgakora marende gũtake advantage tondũ nĩ makaiga mũndũ ũrĩa ũroka throughout nĩ ũcio nĩ ũkũneo wĩra no mũndũ ũrĩa ũratĩra ndekũneo wĩra ngĩũka ngĩrũgamio wĩra ndaronywo nĩ gũthũ gwetha kũndũ kũngĩ gwetha kũndũ kĩhakinya mũthenya wa gũthiĩ therapy ngĩra mũndũ ta foreman rũciũ ndikoka nĩ ngathiĩ therapy no ririkana wĩna bundi na bundi ndũkũmũtiga bundi ũbatiĩ gũkorwo nake throughout koguo bundi wa mũtiga gwetha mũndũ ũngĩ wĩra ũkanjia kũra ningĩ kanjia gũcoka thutha ũgakorwo ningĩ thabuni ndũrĩ pampa ndũrĩ nginya ũgĩna yani ũgakinya ũgacoka thutha hanini niĩ ngĩginyana ndagiginyana na mathĩna nginya Wairimu akinya hau akinyĩte ona mathĩna Wairimu ena mĩaka igana Wairimu ena mĩaka 8 na ndagiginyana nakĩo na mathĩna ona mathĩna no kĩndũ kĩrĩa ngoragwo ndĩna thĩna nakĩo mũno na Wairimu mũno nĩ njagaga pampa ya kũmũha Wairimu nĩ mũndũ mũnene nĩ njagaga pampa mũno ona irio thaa ingĩ nĩ njagaga tondũ no umire ũguo ũgakorwo tũrũ wĩra ũcio wa Mũjengo nĩguo ndutaga nĩ ũthire wakora andũ mararumeneana wĩra kĩmenyano we ndũkũneo ũngĩkorwo ũtoĩkaine rĩu no ngĩrora wone mũndũ ũrĩa wakũneo wĩra ũrĩa ũĩ kũĩ rĩ ũkona nake ndarĩ wĩra ũkarigwo rĩu ũkwanjia kũ no ũthiĩ mweri mũgima no ũngĩ niĩ ndetha wĩra mweri no ũngĩ wa Mũjengo ngathiaga ngacoka ũgakora ndũrĩ gĩa kũrĩa ndũrĩ gĩa kũnyua na nyũmba ũrarĩha nakĩo icio ũgakorwo ndũrĩhĩte nyũmba nĩ inege nĩ theri he ũndũ ũmwe he kĩũria ngwenda gũkũria na ndikũrũga mbere ya ndarama tondũ rĩrĩa tũgũthiĩ tũcoke ikereka rĩa gatatũ nĩguo ũgũtũhe rũgano rũu nĩ nyonire wĩna kana kangĩ wĩna mwana ũngĩ no thaa ici rĩ ndĩrenda tũcoke hau thutha we nĩ wonaga Wairimu angĩbuatĩrĩra nutritionist ũrĩa nutritionist araiga na abuatĩrĩre therapy mwana ũyũ tangĩcenjia makone kwa ndarĩ na mũndũ wa kũnyitĩrĩra
ati ngahota guthii therapy uria kurathi na mbere ngahota gwacukwo na ati ni ndona gia kuria ngahota guthii thibitari waimo ici angire guthii na maguru tondu reke njuge ugibuatirira ri muru ni onaga change turona ni ndonaga change no ria wathie umuthi athie wiki ino na yani wikora mweri mugio no wabuatira icio thiko igire Tuesday na Friday no wikora next month ri no wacoka na thutha mwana ucio ni gucoka acokaga na thutha okay no ukihota kubuatira tamaka ni ekurugama no ndiari na wakunyitirira ukora ningi no agire gia kuria ukora ningi turahoya nya twatwikite andu mathi plot magitwitire andu akuhoya twaragirira na kuja tutwikite andu akuhoya irio andu matona nginya makora kawahoyaga irio ndahoya nginya irio nemo irimu na tiria andu kana yake nie ndurite hoete nginya ni bagame waruga ngimari taririkana wa irimu ndire na yako muno kuko wewe na nduri na bata nawe we orie ta wairimu ari hindi yo ngima yo kumuhe naki riu aruga ngima na mboga ri ndege gwikira ngima na mboga ane wairimu niyo na ingi ikara oguo ri reke njuge niyo na maita maingi nda survive oguo na wairimu ni hota kuria ngima na mboga wega wairimu ni hota kuria ngima na kuko to nginya ti athirwo kana muti mundu aguthirwo ni hindi aramenyire mbere ndarahotaga tondu mumero wake ndio niki ndimenyaga niki ni athumbukaga hau mbere no ni hindi aramenyi ni hindi tiramubundithio o kahora bia kiria kuko ni ariaga wega ateguitwo tondu cio ningi ukoraga no athirwo irio ni aria wega ateguitwo kugo we ni wonaga ungifuatithania uria nutritionist maraiga no wikire mwana uyu therapy kugo ni wonaga we no agie na change imo no agie na change imo no athie no thina imo ni ari thina wa kuigua imo ndaiguaga biu no wonaga agiko wonaga tari ni asensaga kaundu hani kona riu ni okanyita shoulder kona ino ni ya mai no ni oya thani kona ino ni ya irio ona thaburia kona ino ni ya irio aha no guo okay kugo kuigua na kwenda raigua ni ndagitari wa confirmire kuigua ndaiguaga reke turugamire hau mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai TV ni thengio ni guikarania hamwe na ithwe omothe tugwika show uguo twina wairimu haha ni tondu ni ngo promise ni ngukurehera wairimu na ndakurehera wairimu nikiorona twina wairimu haha tukiaria hau tukimuroraga thengio muno ni guikarania hamwe na ithwe ikereka ria keri ni tugucoka ikereka ria gatatu tugicoka ri mamu wa irimu agutwira atiriri ena mwana ungi ndakwire na kana kangi kanini na hau niho tukwambia ndikuheana uhoro wa ndikuruga mbere ya ndarama rekewe atwire ena kana kangi ni ekugia na mucie kana guguthia atia ndugacenjie mitambo ndakwira no utwandikire SMS 0742 38 WhatsApp 07 WhatsApp na SMS na kuna 0742 41 na Ngai akorathime tuonane ikereka ria gatatu. Thank you. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho
ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, welcome back. Na he undu ndirenda mwiroreri wakwa twike. Murata wa Ngai TV twi mwena wa Nyahururu, Naikuru na mwena wa Nyeri. Na wewe na arata aku kana family yaku oi makoragwo mwena ucio, mahurire thimu umere merorere Murata wa Ngai TV nigetha tukorwo twi hamwe. Ona ngikorwo ni aciari aku kana wewe mwena ucio ri ira Murata, tell a friend to tell a friend. Uhoro wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Thank you ni gukora hamwe na ithuĩ. Karibu sana ikereka ria gatatu na nirio ria muico ria tafarira ya Mũmbĩre wa Mwanya ukireherwo ni nie Councillor Jane Chege. Thank you ni gwikara hamwe na ithuĩ na ni twaigua rugano rwitũ no before tucoke hari mugeni witũ na nigetha atwire ndakwira ena kana kangi ciana ni kirathimo na before atwire uhoro wa ciana ri ngwenda gukwira we uroria tukoragwo ku ungenda for counseling service ngoragwo National Bank Nairobi Town, National Bank South Podium, clinic najita Universal Health Clinic. Kuu nikuwa twina ofisi zito cia counseling na kwina all consultation hospital maundu maria mothe ungienda outpatient thibitari outpatient kugo undu wothe ungienda araniria nanie ona kana no uthie Facebook yakwa njitagwo Councillor Jane Chege. You can write no unyandikire hau kana uhurire namba 0720 079764. Direction we Nairobi town ri hurira ni ngukwerethera. Ngai amurathime mugithie na mbere gututhikiriria na mugithie na mbere gutwirorera. Ngwenda gucokia ngatho cia mwanya o ringi kuri management yothe ya Theophilus TV ni undu wa mweke uyu mwega wa kwaraniria nigetha tukahota guthoma maundu maingi thiini wa tafarira eno tukora the purpose ya tafarira eno ri ni kuelimisha andu kana Mũmbĩre wa Mwanya tugakurehera andu mombitwo differently kana mena ciana ciũmbĩtwo differently nigetha tukahota kwaraniria tukamenya atiriri maria mundu ciageragira challenges iria mundu ciageragira nigetha we na niĩ ri tukamenya ati kwi andu mageragira challenge ingi ndiganu no Ngai ndatutiganagĩria na Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. In case ni urenda kumenya undu o wothe wa Wairumo na mamu wao ri njariria kana SMS utu SMS na ni tukuhota kwaraniria nawe kana ni tukuhota we utwire in case of anything you want. Hena namba cirathi on your screen, andika SMS no andike WhatsApp kana uhurire namba yakwa ndiraheana kwina namba cirathi no utuhurire uri horo wa Wairumo kana mamu wao na ni tukwaraniria. Asante sana mugeni wakwa. Yes. Karibu. Asante. We sawa? Yes, sawa. We sawa? Riu tuikereka ria gatatu. Rugano rwaku ni very touching na we nduramaka we sawa? Ni kwihe hinya tondu maru mothe ri no nginya we uhe Ngai. Na kia gwira atiri
nipe mizigo yenye umebeba nitakupumzisha. Kwa nini kuhehia dehea inya todo nimepitia mengi na kupitia kumwomba Mungu na kupea nguvu. Za kuwa story yangu hata inaongea yani si nzito kuliko mwingine anapitia. Kuna mwingine anapitia mazito hata kuniliko. Lakini najipea nguvu. Kuna yule Mungu anakwambia jitie nguvu, niko pamoja na wewe. Okay. Heo kiuria nguririe na no ngukuria. Okay, nie personally de maithori mahakuhi. I am a very strong woman, but at the same time de maithori mahakuhi. Na niyo na uri kuhea rugano rwaku tugioka ri ngukura nguririe na nikyo ngukuria ha nigetha mwiroreri aike ati aigue. Nguririe maithori ri kana wari nduriraga kana wariririo kinoga kana nduri warira kana guthiaga atia? Ni ndaririre nginoga. No inga njikagira nyumba yani ngeraga ikehe hinya ukarera ukagiria maithori no kauga riu nie wajiro riu from this moment nimejitia nguvu jikata mutumio urio ungi wothe bila kujitia nguvu bila kuvumilia hakuna mahali naenda na wati ndokirira andu makuona no maithori gukuri hakuna mahali unaenda no ni uriraga in your secret place uriraga ukahapa gusa ugathi na mbere ukiendelea na maisha ukaga nipe nguvu nikaa kama anybody else anybody else ukaraga hekuiganira hekuiganira ona mwiroreri wakwa niguo ngukwira muthenya wa umuthi ni tondu ni tugeragira challenge different no korwo we nduragerera kira ragerera no gakorwo we ni ruo runene rwa ngoro he ruo rutaiguanagirwo na he ruo mundu onaga ukaiga wi ndiramuiguire tha to ni murwaru no ruo ruothe no ruo ruothe ni ruo kugwo ri wihe hinya na ndukorwo ni hinya ni ngujira mundu atire noguo ngukwira ati gukorwo wi muoyo muthenya wa umuthi ni kuonania Ngai ndarikitie nawe muthenya ni ukiaga utahiana uri ungi maundu makagaruruka maundu magacenjia oru no gukua ngoro wakua ngoro ri hau niho mathina mekuingiha no riria wi muoyo ri ndukorwo ni hinya na maundu ni mekwagira thina nduri miri no na mirimu Ngai ni ahonanagia na thina ni uthiraga. Karibu sana. Asante. Riu ri ndienda twambirie rugano part 3 ndaira eroreri aitu ati wina kana take njuge after guikara na Wairimu ri ige he ukuaga ngoro rura maundu mari urahituka ukara wina mwana special yuga atiriri ona kwa Wairimu ena miaka 8 yo hau nginyite ndahoire ngira Ngai ane muthuri ngihoya na ngira Ngai ni ndirenda muthuri ndikwenda maisha masiku ni ndateseka muno na Wairimu ndire na support o wothe ndira mundu unginyitira no Ngai ungina muthuri ri nitashukuru ni hondo kire na ngitungana na mundu jamaa fulani ndare na mutumia tiga kuhinga maitho hinguria maitho nginya ria atuika emotional tiga kuhinga maitho tuika emotional uhinguritie maitho ndare na mutumia ni muhonoku ari muhonoku mwanakio kana ni muhonoku ti muhonoku na mundu endete kunyuania we maundu ma anake mundu endete gacohi mugukora na kuna we mundu no urathie kanitha na wina Wairimu mwanakio ri eke njuge okite haito plot kuria nyumba okay tu hau no twamenyanire nake tu ni ndamu director kwi mwene nyumba ngimwira hurira mathe aria nake ke wira mwire uraruta wira uyu uri onera mbeca haho uguo no ni ari kiuga ni ndakorire kiatika ni yakorire ikumara hau ri tukianjia kwaria tukiguana tho ni ndiendaga tu ndionire akingenia hakwa ni no githe nduhoete Ngai muthuri no ndera Ngai ane muthuri he mundu woka haha kuria nyumba nuga kuria nyumba ri ningiamba ngimudirect kwe mwene nyumba makiaria akiriha nyumba kuma hau tukianjia kugiana nake no ni ndona mundu ni aranyua mwagiana kamwagia ndugu kana mwambie kugiana atia kugiana ni aranyenda ndirenda ni ndirona mundu ni aranyua baki ni ndiendete mundu nyua baki ni ndahoyaga no ngaririkana atiriri
Ngai no akurehera mundu uranyua njohi aranyua baki nigetha umugaru umugarure tukithumbũrana nake we Rĩu urona we nĩ ũrabatara kũgarũra mũndũ ũyũ tukiamba tugithumbũrana ni ndiramwenda o ndũramwĩtĩkĩra ndiramwĩtĩkĩra biũ ndaigua ndirenda awe he rwĩmbo rwanjũkaga ndaigua spiritual rwĩmbo rwanjũka atĩ menyera na gũcenjanĩrio kĩrathimo rĩu ngĩrigwo ndĩracenjanĩrio kĩrathimo na ndirĩ nginya ndirĩ mũthuri na ndirĩ na mũndũ tũragiana nake no ũyũ woka niĩ ngakira tondũ ndiramenya ũrĩa ndĩrerwo ngakira rĩu o haha na mwanake ũyũ rĩ akĩnjĩra nĩarenda tũgĩe ndũgũ na nĩarenda ahikie na arenda tũthiĩ kwao nĩmũra maina rĩ niĩ ndĩ mũthuri to nginya mũgwete ndĩ mũthuri na nĩwe ithe wa Wairimũ. Haiya nĩ ũkũmera wĩna mũndũ ndĩ na mũndũ ndienda story nyingĩ nĩ tũrĩa gũtinda ngĩgio nĩ anake ndarikana ha marĩa ngereire. Okay, Kenya njoke thutha kuma hĩndĩ ĩyo wagĩa Wairimũ nĩ ũkũgĩa boyfriend kana nĩ ũkũgĩa na mũndũ mũgĩ ũrata? Nĩ ndagerio mũno niĩ nĩ ndaregaga ndigũkũhenia no ndarikana marĩa hĩtũkĩire rĩu ndĩ na Wairimũ ndirĩ na mũndũ akũnyita mũndũ rũmwe no ngĩũgũka toguo akũnjĩka ũguo njekio Wairimũ rĩu ndaigua kũrakara ndonaga mũndũ ũkĩigua wĩna bitterness na ndũrĩ ũra heal mũndũ rũmwe nake rĩ agoka rĩ akĩonania akĩenda gũtua serious ngĩũkia hamba ngĩũria Ngai mũndũ rũmwe serious sister yake anga makĩhĩtania na mũthuriwe agĩũka gwake hau no ndamenyire sister yake akĩnyonia sister yake akĩra sister yake nĩarenda ahikie andore gwitũ mũciĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa maririe niĩ tũrĩ hau rĩ sister yake nĩ mũkũiguana sister yake nĩ tũkũiguana no ndarora mwanake ũyũ rĩ tũmĩtugo twake tũtirangenia. Red flags are there. Red flag ciĩ hau like kwĩna sign irakuonia aho rĩu rĩ ndaigua koguo he handũ aikaraga mbere nĩgetha athamĩre gwitũ rĩ ndaigua airĩtu aingĩ nĩ mamũĩ na hau atĩ ndaigua gũgĩtuĩka ena fulani nĩ hegũka mũirĩtu ũmwe mũrata wakwa na nĩ amũĩ yamba kwĩrwo he ndĩmuonaga handũ fulani ena mũndũ fulani ngĩmũria kũu ndĩraigua rĩ nĩkuo akĩnjĩra ĩhĩ no kũigĩrĩrwo ngĩkĩũĩ korwo ndĩ na mũndũ thaici ndingĩmũrehete nyũmba ngĩmũria mũndũ wĩ serious kana ithako akĩnjĩra Sunday fulani tũrathiĩ gwitũ mũciĩ mũthenya ũcio wakinya rĩ ngĩona nĩeharĩria akĩnjũria nĩweharĩirie hĩndĩ ĩyo mũndũ araikara gwake ngĩmwĩra ndiĩharĩrĩtie no nĩngwĩharĩria kĩamba gĩthiĩ kanitha agĩtĩmwe nĩ ndĩroka nĩ ndakinya handũ agĩikara akĩnjetera tũgĩthiĩ hwaĩ-inĩ twathiĩ tũtiathire kwa nyina twambire gũthiĩ gwa sister yake ũyũ ũrorĩte tũnake angacokire the following day twathiĩ twanga kwarĩ na mĩrugĩre anga kĩkĩ makĩhũrĩra nyina thimũ mwĩra Ngai na mũndũ no ndiumĩte thiĩte kwao niĩ ndiumire thiĩte kwao rĩu kuma na hau rĩ ngũria atĩrĩrĩ sister yake maikaraga hakuhĩ na mamu wao? Sister yake ikaraga Wendani kahawa Cukari nyina ndakĩrĩ Mũrang'a koguo na ndũgũtwarwo Mũrang'a? ndiathire Mũrang'a. Okay. Hĩndĩ ĩno mũgĩthiĩ rĩ ũgũthiĩ na Wairimũ kana ũgũmũtigĩra ũ? Ndathiĩte na Wairimũ ndingĩmũtiga ndathire nake na nĩoĩ Wairimũ nĩ ahana ũguo ahana akiuga nĩegũtangĩkĩra Wairimũ nĩekuona tarĩ mwana wake ngĩona nĩ sawa mũndũ serious na rĩu nĩagarũrũka biũ na nĩ ũkũmwĩra rũgano rwaku ũrĩa gwathire? Nĩ ngũmũne rĩu twathiĩ kuma kũrĩa maicica tũgĩcoka rĩ mũndũrũme ũyũ nĩokire rĩu twĩ proximate rĩu rĩu haha nĩokire na full force gũka na full force rĩ nĩtwaikaranga mĩaka hau twaikara nake kĩndũ 2 years o tũgĩthumbũranaga ũguo ũgakorwo niĩ ndirenda no nĩarenda rĩu akinya handũ akauga nĩarenda ndĩmũgĩre mwana
ngimuria hewe niki ngiuru nawe ndure wandu arakwanyu no maicite aku ujui aja kujira ni ndari na mutumia agite ciana cia mahatha nyagire ina road accident mwana ciana ciake igikua mutumia agikua none njigua igika uguo itari mwana ni njigua uru o hau ri niki korone ndagia nda ukiuga kugo ndogore ne matire kana akigia nda uria gwaku kani uguthama to mukire nyumba igire tofauti ri ru ndathama no ndianine ndiarutite indo gwakwa ciothe ndatigitie tunini kuatha nayo kuhika kuota tikuota anyway ndigitio mitungi turu ni waregire kuruta mitungi ndiarete mitungi muri wathi niho okire ni ndiure wathire ngibona nona nduri wira na ndire wira he handu njonete wira tareke nyambe rucio njukire thie wira hare menye form ya wira menye uria tukwaria twerea yani turia tuguthondeka nyumba ni ndimenya uria gwathire kugu wendari wira ni arugamitio kuria kwa athiaga na mieri ene 3 mukuria kina mukunywa kina mukuriha nyumba nake ni muhangi tondu anake tene kabrathie ko ari o mundu wa munjeko koguo ni ari maruti okwarine na mabeste we ni okore ki ugui kuone mwambia kuria wega mwina irimu waku ni mukuria wega kana ni tukuria tondu ni mundu erutire na arutaga na ngoro imwe aguragira warimu kinya ki bagi thie kinene gia pampa akareha hau we wona uguo ngoro riu we wa irimu wa sawa we nduri na mathina mangi na nyiru na ni hangiona no uguo kurathina ni ndi hangi na saidi yako nyoneka o munjengo thia kana ni nguteithika ukianja gwetha kamujengo handu ndathia agithie nu muthenya ucio ndonire ri ngiuka hwaini ni ndakorire icanja maita hana tondu hwaini ngikinya uguo ndakorire muiretu nyumba ngikora cici ya muiretu ngimuria kai guthire atia nyumba iyo riu yanyu nyumba iyo itu hindi iyo wina nda ndio ndina nda ngigwa ni mimi nimeamua kuoa na usinisumbua akili ndaigua tari nilisikia ni kama naweza faint ngirigwo niki ora gutika binadamu ni kigeugeu ri kwani huyu amekuwa kigeugeu na si umeolewa kana ndwahikite ndahikite no mitungi tutarutite mitungi yarutete wa tondu twari na kwa gucanio hanini ngirigwo kagucanio wa twanjia gatene uguo ni gaki kumana na hau ri ngita mwana kiocio ngimuria atiri kai kurathia atia mimi nimeona nisisumbuliwa akili chukua vitu zako na uende kwenye unaenda ona mujengo handu ndahangite tubesa tuhure ngira ngai mothe no wega ona tuko ni wonaga mathina maya mothe itari ndirakinya nyumba ino ri na be ndicokere kuria gwakwa itu ndekwa mathara hathara ngamba ngiha nyumba ire yakwa ngicoka kumana na hau muthenya ucio mathara udonirio kinyo muthi mundu ima nyumba ugakurwa ukona tona ghost agacoka nyumba andu makaima nyumba makuanete mari eri makinya hau nja magacokania manyonie hathara gukuana na mugongo riu no rakua ungi muiretu agakua mwanake mwanake agakua muiretu ukonaga nimathie kugira mai mari eri he muthenya ndarwarire muthenya umwe muthenya hindi no ndano wiri ona ihu ndio ona ihu ndina ihu ya mieri iri mieri 3 hau muthenya ndarwarire ngiturwo ni nda wiki ngimura uguo ndeigua ndari ngimura muthenya nduthi ona undahere mai unyambatiri ukinyirie haria ni kwambatia ngira we ucio ni wira waku ni ndirenda kumenya ni ndirahikanirie ngirigwo atiriri kari miti kaniki tondu mundu hagaruka rimwe ona ngio karigwo atiriri ni ndire ndona undu tocio no ni ndahore ndendete kuhoya ngihe hinya ngithi na mbere na mujengo wakwa ndiona irimu uyu ndang'ang'ana na mujengo biu gikinya handu ngimwira atiriri uwiki
ino ndaninenehira kijira atiriri ndiramenya ni yakwa lakini nitachukua responsibility Kuwa ndegukana uga ne gutegi responsibility ndegukana ngani kwaria na kanyo action yakuna ni akinya mieri 6 na ngani tona mujeko wakwa ngani tona ndirathi mujiga kona tadi na besa yakinye handu kimutwara kwa sifu ndamutwara kwa sifu ri agitwa kwa sifu etwa kwa sifu akithi kiuria atiriri niki watigania mutumia waku no ukahikia muiritu ungi no ramurehera nginya nyumba agathana muiritu ucio amutigite gicaki amugeithia mwana agoka Nairobi ni hindi aracoki na mwana ucio ri tigo uguo kana kau kamwitaga ritwa riake ona ndamwitaga baba mwitaga ritwa riake akorio ni sifu akorwo ni waku ri na mwana wene wekira ndawa mutigania niki agakira akiro kuma mothe idare ha ngiri 2,500 mwethere ngiri na icio cingine ang'ang'ane ndaneirwo ngiri mweri wa gatandatu wa gatandatu king'ang'ana muci ngiriha wa mugwanja ndaneire wa kanana ndiane giginya na ndakwa ndio marakwa maranyonia matharau hatharani ngiyoka igwa mwana woka ikuga leo tunakula chapo nie wanjiru ndiriona no giginya ikiako ginya na mujego wakwa ri ndikuona kindu mweri mwana rera utunakula chapo kuna kuja anajita shiro leo tumepika tutapika mwana wa miaka mwaka mna kindu mwana ucio no anaweza tamka kitu yoyote. Okay, we ndu igwire no uthame ndiathamire kindu kia mbere ni ndeheire hinya arabu ndari na kadeni kamwe ni nyumba kugurira puranaga ikiona mbeca ri no ndimune itakwenda kuma hau na haro cia mathi kinu athama mbeca ciakwa ngaki ndakinya mweri wa 8 ri ngiremererwo ni wira na ngihingirwo nyumba kuhingirwo nyumba gwakwa ri ndathire kwene kuna ndathie gutire na uikaro ndiona wirimu na ndiona nda ndakinya kuu gutire na irio wathire kwau kwa murata muiritu wakwa murata fulani oikara na guku hena your sister na your sister ni arugamite nawe muno guku guothe nginya Kiambu na ku wamwira no wagia ndari nduguthi gwake my sister na ndamenyire aramenye ndai nene tondu ndeno ndaya mwana haikuwa imechomoka vile yani haikuwa imetokea sana okay iraonekire iguru ona kiramenyire juice okay rudi atire kimura tunaliona gwake muthuri wake ni okaga wake anake arahinya na ciana rudi kamuigire thina ningi thina woke ni no gukira ndakira thina wakwa na mujengo wakwa ni ndaika torathi kwa mutumia ucio ri ndamekire ucio ni ndaima jethe kibarua ona kori ya kuhura ngu ona kori ya gucimba mugunda neo mau macio meri niguo ndekire no hare kundu kuria ndakiriri irio newe kwaruo ciatiga irio mwana wakwa rucio woka ndekuona irio icio ati muiritu omwe wa mwana muiritu ucio tini ekuri irio icio ugakorona wethamba akwa mena maguta nduri na maguta makahitha tisho makahitha nyumba ne hikirwo ngima nau yuga ne gucenjia ngihora mutumia ungi tene he mutumia twarite ikara nake ploti wahingiritwo nyumba agiuka gwakwa agikara permanent ngimuhore kimura Ngai mama fulani ndeithie na handu ha guikara ndire na iko ne hingiritwo nyumba ngithie gwake no amenya na ciana ici inya na muthuri na akingiririria na ni ndathire gwake na ni ndamika sure ndiku akaba nyume jethe kibarua ona kwa ni mutu ona kwa na matina hinya ogu matina hinya ucio ugakora ndeka kaundu nyumba yo tukahota kuria kuo kune wikarangire ko ndaikaria wiki 3 kwa mutumia ucio igikinya handu muiritu ucio mutumia ucio akireha thina akiuga ni nyume thie ndakunyenda gwake ringi nikimworaniria
nä kanyåmba nä kanini rä u nä å rerwo bamä ä yo icio må ikaranio nacio na nacio irakomwo gä tä-inä ä mwe thä rä u akä ona henori nä Wanjirå akinya hau rä ngirigwo gwä ka atä he må thenya ndakomire kä banda-inä na Wairimå å yå wakwa ndaimire na ngithiä na ngä koma hä ndä ä yo wä na nda na Wairimå ndä na Wairimå ndathiä ngä koma kä banda ngä å kä ra rå cio ngirigwo gwä ka atä ndirä gä a kå ne Wairimå niä ndä mwenyewe ndä må hå tu ndacokire kwa må tumia å rä akä njå ria å rienda wapi njå rä rä akä njä rie nyume å renda thiä kå o hau rä kå rä a ndathiaga kanitha wa CFF ngä hå rä ra pastor wa gä kundi gitå tagwo Pastor Sarah nä Pastor Sarah nataka unisaidie aje nataka unaona uko kwa kanisa unaweza nisaidia munisaidie tu na mahali kwa kuraranga tu nataka mahali kwa tusine mahali kwa kuraranga mahali nilikuwa nimefukuzwa na nimefungiwa nyumba ruthe na wako unakuo kanitha rĩ nĩ ũhorera pastor cio arĩ kuri kĩanyu acio nĩcio nao nĩo mekũmenyithia reverend tondũ gwitũ ndũhũraga thimũ directly kwĩ reverend rĩu rĩ ndambia gũtanguria kwa reverend nyũmba gĩthiĩ ngĩkora mũtumia wa reverend ngĩaria nake akĩne namba ya reverend ana namba ya reverend rĩ ngĩona ndikwamba kũhũrĩra reverend ndambe hũre Pastor Sarah ndahũra Pastor Sarah naho erire reverend ũndũ ũcio akiuga ĩhĩ makĩrwo menye ũrĩa mekũnjĩka methe mbeca mandĩhĩre nyũmba itiho Pastor Sarah ecokanĩirie agĩetha ngiri cigana nĩ megũkũrĩhĩra nyũmba akĩndĩhĩra nyũmba niĩ harĩa ha mũtumia ngĩcoka nyũmba Pastor Sarah Ngai akũrathime na arĩa mwarũgamire ndacoka nyũmba rĩ nikĩanjia kwĩhang'ia na gũkũ nja rĩu ũrĩa ingĩhota kuma no nyone irio no nyone kĩbaũ nomenya ndirahota rĩu ndahe ĩ gũkũ ndirĩ ya kũra ndena mũndũrũme we nĩ yanjĩ nginya rĩu ũkonaga atĩ ta rĩu andehera kiro 2 cia mũcere ciarehwo ũmũthĩ Tuesday ũmũthĩ mũtuge mweri wa gatano ikarehwo ningĩ o mweri wa kanana kiro cigana ingĩ cia mũcere tisarandi tikĩ wamwĩra ndũkĩnjĩra na igana ĩ ndĩre kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ndirĩ mbeca no kwao nĩ kũrarĩo ngasi ĩthira gekĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmũbuata kana nĩ ũtiganie nake rĩu hĩndĩ ĩyo hakinya hau niĩ ndithiaga nyũmba kwao nĩ ndĩmũhũrĩre thimũ tondũ kinya mũtumia ũcio ũgwĩtwo wake anjire kũnyonia hadharani niĩ ndirĩ mũndũ akanumaga hadharani ona sister yake akiuga we nĩekĩrirwo nda na agĩtigwo na magĩ hadharani ĩno nĩtũramenya nĩ ya mũndũ fulani no ndarĩ na wĩra wake uga nginya mwene ndeo kwanjia gũthũkĩria rĩtwa athũkĩrie rĩtwa kwĩ mũtumia ũcio wake agĩthũkĩria rĩtwa gwĩ civil na agĩthũkĩria rĩtwa kwĩ mwene nginya plot atĩ mathĩ angĩrokaga plot aranumaga hadharani na akanjĩra atĩ ndathire gũthũkia mũciĩ wene ona ũmũthĩ noguo gũthiaga ndĩratũria maru ngahoya ũrerwo ũrathũkia mũciĩ ũyũ woyũ atĩ ndathũkia mũciĩ woyũ nĩ tondũ mwanake nĩathire gũthũkĩria tondũ nĩ ndamũria ambĩũria mbeca cia nyũmba ndamwĩra ta thiũĩtie fulani ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrĩha nyũmba akinya gũkaka mũgarũrũ niĩ ndĩratwĩra kũrĩha nyũmba na mathĩna ndirĩ mbeca kũgarũrũkwo ũguo nginya ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana ndamwĩra arĩhe nyũmba ndarenda kũrĩha nĩ nginya thaa ici nyũmba yakwa ndĩrĩhĩtwo kuma January ndĩrĩ arutwo mweri wa gatatũ hĩndĩ ĩyo ndwacokire gwa cibũ ndiacokire tondũ cibũ anjĩrire hau akinya amũhei amwĩrie mũirĩtu ndakanekũhingĩrwo nyũmba no ngĩona rĩu nditinda ngũrũra nĩthiĩ gwa cibũ thiĩ kũmwĩra atĩ nĩ arega kũndĩha kĩkĩ mũndũ ũrĩa aroneka nĩonire ta ũmirie mũtwe rĩu haha nĩ njikazi mwana waku ena mĩeri igana icio mwana ena mĩeri rĩu nĩ ndĩ na nda ya mĩeri 7 mĩeri 8 ndĩiga thaa ici mwana waku ena mĩeri igana icio ena mĩeri 2 mĩeri 2 ũyũ nĩ wa 3 arathiĩ
ndajikazo kuona mathina njambia ru ekuruthiaga njiwachirie kahawa wendani ya ciana ici njiwachirie ri ni gakundi gatunganaga gakwaraniria uria ciana citu ihana tu ni ciana special uria ciana citu ihana uria tungi ciana citu uria ciana citu tungi yani ukakora ni turathomithia ni andu uria tungi ikara ciana citu to give up no ndigukuhia ku mwana wa irio ri tira ithi kuona tho ni kuri no ru ukiuga ukira sister bie na kamutu sister no kuikwira gawe ni nitaenda kwa body niende ni ru ataenda aongea sema vitu fulani ameniambia na kakitu thoko tira ithi no ngiuga ni manyitirira muthia muga ni mutwara ciana therapy ka makaheo dawa kana kuru gwe thibitari ya therapy kuria kianda na goko iguru nikuo kanitha-ini nikuo kwe gikundi kiu mukarania mugathombire my sister my sisters tugacoka tukainuka okay before tuthie na mbere na story yaku ri he murata wakwa we mwana special na njirire thirikari at some point thaici nyine we wanjirie na kanwa gake ni mateithagia ciana somehow the government is doing something kurigana nake ni register mwana uyu ni ndigukuhania mwana uyu ri register wairimu niki na kwina organizations especially cia thirikari wairimu kiria atiriri notification yake ri ni orire ni wihora ri haria ndamuciarire ri ni ndathire ngirwo ngiuria kana no nyone ngingiro njethe ciringi 200 jigokuma yale last year ndathire na maji njethe 200 ngiona ru ngoretwo thina-ini ni niu ndiguanitie na nda ndirona mbeca ya kuria ni thina kugo ngiona 200 kana ungitumirwo no ugie na notification no nyone notification nigetho register mwana uyu hote guthie tondu he mutumia ungi wa gikundi kiu kia kuria twathia center gasti witagwo Jacinta ni atumaga andu kurutaga tundu kana kiambu mwika group mukero thiei na mu register na mwakinya muhore thimo muge ni nie ni kuhota na aria atumaga ni mateithikaga tondu as much as ni Ngai ni agutuma uteithio no ni he a friend of mine najirire nowadays with the government mundu a register mwana bora ndukahithe mwana na we nduhithite mwana ukamu register na he uria thirikari especially side ya dawa no hau ni tukwaria thutha wa hema no ngwenda gu clarify tondu he mwiroreri ungiuria atiriri ni register mwana ucio koguo hau ni mwenyewe Councillor Jane ni ngufuatirira nyuma ya hema nitamsaidia aweze ku register mtoto as much as maundu maya mangi ni meko happen ri akoro mwana ni anda ati thirikari ni wairimu ni areka atia ni ara exist mwiroreri wakwa ndirona ndagika citu ta ciathira wairimu nake ario haha na thengio ni guikara hamwe na ithwe na thengio ni gutwirorera na rugano riu ni rugano rwina emotions nyingi na tugakenera Ngai ni tondu wa mugeni witu ngwenda wire eroreri itu bae na mwiroreri we ungienda kwaraniria undu wothe kwina namba uhoro wa mamu wa wairimu kwina namba cia hau kianda turi andu ahokeku muno Theophilus TV murata wa Ngai TV na Theophilus Church ohe namba ungi SMS hau kana wandike ciuria kana namba yakwa niyo 0720079764 na anything urenda kuga kana uteithio kana uri wothe ungienda kuria kana kuga ni mukwaraniria nake sawa sawa eroreri itu bae mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV ndaiga ni wega murathimo ni Ngai ni gwiciria andu ta ithwe hendo ni tukiraga na ku tukarigo tukwanja ku kana ku no Ngai ni atemaga njira kuria gutari njira ni ngiuga murathimo muno mwarimu wakwa ni wakeigua maria ngereire nake no ni ndirahopu Ngai ni egutwika wa kuhingura njira na ni aweze kutangulia. Mungu awabariki. Amen. Thank you muno ni guikarania hamwe na ithwe na
muri andu abata inyu ni nyu mutumaga tuke haha nikio turi ha gibindi giki nikio turokire season 2 ni undu wanyu na we ungenda kwaraniria na ithu ona we ungenda gucia rugano rwaku mumbire wa mwanya either ni mwana waku kana either niwe no wende gucia rugano rwaku hamwe nani namba ciakwa ni ndaheana hau kana SMS uge mumbire wa mwanya nigetha waranirie hamwe na ithui. Ngai amurathime muno na ndukorwo ni hinya ni tondu Ngai ndarikitie nawe. Mpaka next time, God loves you. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.